Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Hihi nĩ wakĩigua co-parenting ya nguvu ĩno ya Mũthee Kĩengei na Kezia wa Kariũki? Ngwĩciria nĩ one of the unique co-parenting ever, tondũ thikũ nini tu, reke njuge tu nĩ mathaa ta 30 na kĩndũ marĩa magĩtigarĩte nĩguo Reverend Ben akĩrũgio gĩkĩro kĩngĩ agĩtwo Bishop Ben. Rĩu Kezia wa Kariũki nĩoete ikinya rĩngĩ na agaposti tũbica hau twa gabere tũ TBT, agakiuga atĩrĩrĩ, "Rev Ben guka wa Nairobi Mũthee Kĩengei, your heart qualify you to become a bishop. Mine is to wish you the very best in your next level. Our daughter and I wish you all the best in your new level." Rĩrĩa andũ magĩkena mũno, ngwĩciria matirerĩgagĩrĩra ũndũ ta ũyũ no ũkĩ happen. Rĩrĩ makĩmũwish wega mũno na gũcokia comment na kũ reply harĩa page-inĩ yake, tũgakĩona wa mbere amwĩra atĩrĩrĩ, aretwo Paul, akauga, "You are such a unique girl in every country to find such a woman." Mbote Njogu ndakĩenda na tũigana thutha, arauga atĩrĩrĩ, "Oh, alafu kuna ex wangu ni kuniombea tu mabaya tu," agetheka harĩa. Muthoni aka Baby Top auga atĩrĩrĩ, Wow, I love this, congratulations bestie." Ũngĩ agwĩtwo haha kana na kauga atĩrĩrĩ, "Blessing from everyone, congrats Bishop Ben." Kairĩtu ka Wanjirũ kauga atĩrĩrĩ, "I love this. This may God answer our prayer. You deserve this." Shikaris kauga, "Congratulations Bishop Ben." Wairimũ wa Mũciri na kĩndana tũigua thutha auga, "Congratulations Bishop Ben. Career woman, we appreciate you very much." Ĩĩ nĩ akĩgwĩre rĩtwa rĩerũ kwĩca aretwo Career woman thutha wake Mũthee Kĩengei harĩa gũgĩ ka interview na aramũhe rĩtwa rĩerũ. Bet and Maina kauga, "Wishing you to succeed is wishing your daughter's father to succeed, which is the best decision as a mother can do for a daughter. No child will wish to see their parent, either the father or the mother, fail. Bishop is over pride." Nĩ mawoni ngũrani kuma Mĩaki na Mĩmbĩ, tũrakĩwish mũthenya mwega o rĩrĩ Mũthee Kĩengei agĩbatiĩ gũtuo bishop. O ihinda rĩngĩ tuonane.